Kũgeithia wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa gũtũnyitithania niĩ nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho nĩwe woyaga ihinda rĩaku ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria ngĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida. Ngai arokũrathima, Ngai arogũtongoria na Ngai arokũhe Roho Mũtheru. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ nake Roho agagũteithagia ũgatuĩka wa gũkĩmenya kũringana na wendi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũgũthoma ibuku rĩa Ndari 14, andũ kũrema. Nĩ tũremagĩra Ngai, ona niĩ Magdalene nemagĩra Ngai. Na ngaga gũthikĩrĩria mũgambo wake, na ngaga gũthikĩrĩria, na ngaga gũbuata maathani make, na ngaga gũbuata ũrĩa Ngai angĩenda njikare. No ũmũthĩ tũgũthoma rũgano rwa ciana ici cia Isiraeli. Hihi nĩ ũroĩ andũ arĩa maremeire Ngai, ciana icio cia Isiraeli mationire bũrũri ũcio wa iria na ũkĩ? Hihi nĩ ũroĩ andũ acio Ngai amerire megũkuĩra, megũtecekera kũu werũ-inĩ ũcio nginya rĩrĩa megũteceka kũu 40 years nginya rĩrĩa, in fact ona nĩo megũteceka na ciana ciao, na ciana ciao irateceka nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mahĩtia mao. Ciana nĩ igathiĩ bũrũri ũcio no matikawona, gĩtũmi nĩ manugunĩkire. Andũ acio nĩ maregire kuona hinya wa Ngai. Andũ acio Ngai nginya araũria atĩrĩrĩ, akoria Musa, andũ aya mararega kuona ciama iria ndanaringa nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmi andũ aya matarona mawĩko marĩa njĩkĩte thĩinĩ wao? Magakinya handũ makambia kũnuguna. Andũ aya ngũmaninĩra gũkũ. In fact Ngai nĩ arakarĩte mũno akauga nĩ ekũmanina othe. Musa akĩmũririkania, na nĩ wega tũkaririkanagia Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, no nĩ wega ũkaririkania Ngai. Ciugo Ngai wanandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩaku. Tũkamũririkania tũkamwĩra Ngai nĩwe ugĩte ona nona nona nona. Ciugo icio nĩcio ciatũmire Ngai ericũkwo. Ciugo icio nĩcio ciatũmire Musa. Ciugo icio Musa erire Ngai ciugo icio. Ngai akĩmera nĩ ndamohera. Nĩ amũririkanirie atĩ Ngai waugire nĩ ũkanina. Yani Ngai ugĩte nĩ ũgakinyĩria waganu njiarwa na njiarwa nginya 4th generation. Rekei tũthome ciugo icio, rekei tũthome kiugo kĩu. Tũthome Ndari 14, tũigue ũrĩa Ngai erire ciana ici na tũigue na tuone Ngai na njĩra ĩngĩ, tondũ Ngai nĩ arakaraga nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhagia. No Ngai nĩ atũiguagĩra tha, no Ngai nĩ atuhagĩra, no Ngai hũrĩtwo nĩ wendo, no Ngai nĩ ericũkagwo. Ngai ti ta mũndũ ta niĩ ndĩgwĩciria gũkũnina nĩ ndakũnina, ona ndieciragia rũciũ hata sitakangi kukumbuka kana he ũndũ mwega wananjĩka. Ngai ndahiana ta ithuĩ. Rekei tũthome tuone wendo mũnene wa Ngai he ciana ici cia Isiraeli. Ona mamũremera ona manuguna, rekei tuone wendo wa Ngai thĩinĩ wa ciana ici cia Isiraeli. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atuĩke wa kũharũrũka atũteithie tũgĩthoma kiugo gĩake gĩtheru, kiugo kĩa Ngai gĩtheru, tũtikarie matũhũhũ. Awa wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Baba nĩ wagĩrĩire ngũmũnogoci kuma ngoro-inĩ citũ. Amũkĩra ngũmũnogoci kuma kanua-inĩ gakwa niĩ ndĩ Magdalene Nyambura. Ngai nĩ nyonete mawĩko maku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Mwathani. To niĩ tu wiki Ngai, amu nginya nyũmba yakwa nĩ nguonete. Ngakuona nginya thĩinĩ wa channel ta ĩno Baba. Nĩ ũnyitithanĩtie na andũ aku Ngai, amũkĩra ngũmũnogoci. Ti hinya, ti kwaria njũĩ kwaria, ti ũrĩa njũĩ kwaria Gĩkũyũ wega Ngai. Kwĩna andũ ona moĩ gũkĩaria mũno makĩria, ona moĩ kwaria wega kũngĩra, ona moĩ Biblia makĩria ma ũrĩa ndĩmĩũĩ, ona mena ũtaũku mũnene Baba. No niĩ Ngai nĩ ũnyitithanĩtie na andũ aku. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida Baba. Ndimeraga ũndũ ona ũmwe ũhoro wĩgiĩ ona gũ-subscribe kana atĩa. Niĩ ndĩmahoyaga na gĩtĩo kĩnene tu matuĩke a gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai. Matuĩke a gũkũmenya, mamenye wendo waku mũnene Baba. Nĩgetha Mwathani magatuĩkaga a gũkwarĩria. Ona rĩrĩa maũndũ maritũha mũno mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, magakwarĩria na magakũririkania ibuku rĩna ugĩte ona Ngai. Baba, ndahoya wĩtuĩke wa gwĩkĩra andũ aya hinya waku, no matongoragie mahinda me mothe. Ngĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani rĩ, ndĩrona nĩ wakinyire handũ ũkĩrakarĩra ciana ici cia Isiraeli. Ona tiwe Baba, nĩo mambirie kũnuguna, nĩo mambirie kwaga mwĩhoko, nĩo mambirie kuona atĩ
Ngai nĩ totari hamwe nao mambirie kwĩrirĩria gũcoka kũrĩa maumĩte. Ngai ũkĩrakara mũno makĩria ngina ũkĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya mararega kuona mawĩko marĩa ndĩmekĩire nĩkĩ? Baba tũteithie Mwathani, ona twagerera ũndũ mũritũ mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, tũtikanerirĩrie gũcoka kũrĩa tũmire Ngai, amu kũrĩa tũmire gũtiarĩ kwega. Baba reke Mwathani ona maũndũ maritũ harĩ Ngai ũgatũiaga hinya wa gũthiĩ na mbere Baba, nĩgetha tũhũthĩre twĩta ciana ciaku Ngai. Ndeneana mbere yaku Ngai, ngahoya Baba ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Baba na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ndari 14. Ũtukũ ũcio andũ othe a kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli makĩrĩra manĩrĩire na mũgambo mũnene. Andũ acio othe a Isiraeli makĩnuguna nĩ ũndũ wa Musa na Harũni na kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩmera atĩrĩrĩ, narĩ korwo twakuĩrĩire Misiri kana werũ-inĩ ũyũ, nĩkĩĩ gĩgũtũma Jehova atũrehe bũrũri ũyũ atũrekererie tũragwo na rũhiũ rwa njora? Atumia aitũ na ciana citũ megũtuĩka ngombo a gũtahwo. Atumia aitũ na ciana citũ megũtuĩka a gũtahwo. Githĩ wega ti tũcoke bũrũri wa Misiri? Nao makĩrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũthure mũtongoria tũcoke bũrũri wa Misiri. Hĩndĩ ĩyo Musa na Harũni makĩĩgũithia maturumithĩtie mothiũ mao thĩ mbere ya kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli kĩrĩa kĩagomanĩte hau. Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune arĩa marĩ hamwe na arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao, makĩĩra kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli atĩrĩ, bũrũri ũrĩa twatuĩkanĩirie na tũkĩũthigana nĩ bũrũri mwega mũno makĩria. Jehova angĩkorwo nĩakenetio nĩ ithuĩ, nĩagũtũtongoria tũtonye bũrũri ũcio. Bũrũri ũcio ũiyũrĩte bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩegũtũhe guo ũtuĩke witũ. No rĩrĩ, mũtikaremere Jehova na mũtigetigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ tũkũmameria biũ. Ũgitĩri wao nĩ mweherie, no Jehova arĩ hamwe na ithuĩ, mũtikametigĩre. Icio nĩcio ciugo cia kina Kalebu, mũtikametigĩre. No kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩaria ũhoro wa kũmahũra na mahiga nyuguto. Hĩndĩ ĩyo riri wa Jehova ũkiumĩrĩra andũ othe a Isiraeli hau hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nake Jehova akĩũria Musa atĩrĩ, andũ aya megũtũũra manyararĩte nginya rĩ? Megũtũũra maregete kũnjĩtĩkia nginya rĩ? Ona ningĩte ciama nyingĩ ũguo gatagatĩ-inĩ kao. Nĩngũmahũra na mũthiro ndĩmanine, nowe ngũgũtua rũrĩrĩ rũnene na rũrĩ na hinya kũmakĩra. Musa akĩĩra Jehova atĩrĩ, andũ a Misiri nĩ makaigua ũhoro ũcio. Nĩwe warutire andũ aya makiuma gatagatĩ kao na ũndũ wa ũhoti waku. Nao nĩ makera aikari a bũrũri ũyũ ũhoro ũcio. Nĩ maiguĩte atĩ we, o we Jehova rĩ, ũkoragwo na andũ aya, na atĩ we Jehova wonagwo ũthiũ kwa ũthiũ, na atĩ itu rĩaku rĩikaraga igũrũ rĩao, ona atĩ we ũthiaga mbere yao thĩinĩ wa gĩtugĩ kĩa itu mũthenya na ũrĩ thĩinĩ wa gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ. Ũngiũraga andũ aya othe o rĩmwe rĩ, ndũrĩrĩ iria ciguĩte ũhoro ũyũ waku nĩikoiga atĩrĩ, Jehova nĩaremirwo nĩ gũkinyia andũ aya bũrũri ũrĩa amerĩire na mwĩhĩtwa. Nĩ ũndũ ũcio akĩmoragĩra werũ-inĩ. Na rĩrĩ, hinya wa Mwathani ũrokĩonekana o ta ũrĩa ugĩte atĩrĩ, Jehova ndahiũhaga kũrakara, aiyũrĩtwo nĩ wendo na nĩohanagĩra mehia na ũremi, no ndagaga kũherithia mũndũ ũrĩa wĩhĩtie. Nĩaherithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana.
kũringana na wendo waku mũnene rĩ, ohera andũ aya mehia mao o ta ũrĩa wana marekera kuma hĩndĩ ĩrĩa moimire bũrũri wa Misri nginya rĩu. Jehova akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ndamarekera o ta ũguo woria. Amen. Ucio niwe Ngai. That's why nasoma hii Biblia nikuonyeshe ungĩkanaririkania Ngai ũndũ anauga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ yũrĩtwo nĩ wendo. Ũguo tu Musa amũririkanie ciugo icio. Ona mahĩtĩirie Ngai, ona maremeire Ngai, Ngai aririe ciugo ici, nĩ ndamarekera o ta ũguo woria. No rĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, na ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ, o ta ũrĩa riri wa Jehova ũiyũrĩte thĩ yothe rĩ, gũtirĩ ona ũmwe wa andũ arĩa monire riri wakwa na ciama iria ndaringire kũu bũrũri wa Misri ona gũkũ werũ-inĩ, no makĩnemera na makĩngeria maita 10 rĩ, gũtirĩ ona ũmwe wa acio ũkona bũrũri ũcio ndereire maithe mao ma tene na mwĩhĩtwa. Gũtirĩ ona ũmwe wao wa arĩa manyararĩte ũkawona, na tondũ ndungata yakwa Kalebu arĩ na roho wa mũthemba ũngĩ na nĩ anũmagĩrĩra na ngoro yake yothe, nĩ ngamũtwara bũrũri ũcio athiĩte, nacio njiarwa ciake nĩ ikaũgaya. Na tondũ andũ a Amaleki na a Kanani matũũraga cianda-inĩ rĩ, rokai kũgarũrũka mumagare mũrorete na werũ-inĩ, mũthiĩ na njĩra ya Iria Itune. Nake Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu gĩgũtũũra kĩnugunagĩra? Nĩ njiguĩte mateta ma andũ ma anugunĩki aya a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio mere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, nĩ ngũmwĩkĩra o maũndũ macio njiguĩte mũkĩaria. Ciimba cianyu ikagwa werũ-inĩ ũyũ, inyuĩ arĩa othe mũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 na makĩria, arĩa matwarirwo hĩndĩ ya itarana, na arĩa manugunĩte nĩ ũndũ wakwa. Gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgatonya bũrũri ũcio ndehĩtire nyambararĩtie guoko atĩ nĩ ũgatuĩka wanyu, tiga o Kalebu mũrũ wa Jefune na Joshua mũrũ wa Nuni. No ha ũhoro wa ciana cianyu iria moigire atĩ nĩ igatahwo rĩ, nĩ ngamakinyia kuo makenagĩra bũrũri ũcio mũregete. No inyuĩ rĩ, ciimba cianyu ikagwa werũ-inĩ ũyũ, ciana cianyu igũtuĩka arĩithi gũkũ werũ-inĩ mĩaka 40 igĩthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka kwanyu, nginya rĩrĩa kĩimba kĩanyu kĩa mũthia gĩkagwa werũ-inĩ. Mĩaka 40 o mwaka ũmwe ũrũgamĩrĩire mũthenya ũmwe wa mĩthenya 40 ĩrĩa mwathiganire bũrũri ũcio. Mĩaka ĩyo nĩyo mũgathĩnĩka nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũmenye ũũru wa gũũkĩrĩrwo nĩ niĩ. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie, na ti-itherũ nĩ ngeka maũndũ macio kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩaganu kĩrĩa gĩcokanĩrĩire hamwe kĩnjũkĩrĩre. Gĩgathirĩra werũ-inĩ ũyũ, gũkũ nĩkuo gĩgakuĩra. Nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa Musa atũmire magathigane bũrũri ũcio wa Kanani, o acio macokire na magĩtũma kĩrĩndĩ gĩothe kĩnugunĩre Musa nĩ kũmemerekia ũhoro mũũru wa bũrũri ũcio. Andũ acio mamemerekirie ũhoro ũcio mũũru wa bũrũri ũcio, makĩhũrwo na mũthiro, magĩkuĩra hau mbere ya Jehova. Harĩ andũ arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio, no Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune matigarire.
Rĩrĩa Musa aheire andũ othe a Isiraeli ũhoro ũcio makĩgirĩka mũno. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene makĩambata marorete bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma makiuga atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie, nĩtũkwambata tũthiĩ nginya kũrĩa Jehova atwĩrĩire. No Musa akĩmoria atĩrĩ, mũraremera watho wa Jehova nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ndũngĩgacĩra. Mũtikambate tondũ Jehova ndarĩ hamwe na inyuĩ. Nĩmũkũhotwo nĩ thũ cianyu, nĩgũkorwo andũ a Amaleki na a Kaanani nĩmakarũa na inyuĩ kũu. Nĩũndũ nĩmahutatĩire Jehova, nake ndegũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩmũkũragwo na rũhiũ rwa njora. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mwĩĩro wao makĩambata marorete bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, ona gũkorwo Musa ndoimire kambĩ, ona kana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkiuma kambĩ. No rĩrĩ, andũ a Amaleki na a Kaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ irĩma magĩikũrũka, makĩmatharĩkĩra na makĩmahũũra mamaikũrũkĩtie o nginya Horoma. Amen, amen, amen. Andũ arĩa matetirie Ngai, andũ arĩa mathire gũcambia, yani mendeirie guoya andũ aya, andũ acio mahũrirwo na mũthiro hau mbere, hapo magĩthira. Na andũ arĩa othe manugunire makiambia kuona rĩu reke tũbange tũcoke kũrĩa tumĩte. Like, mbona urudie makosa yako ya zamani? Mbona urudie kukua vile ulikuwa? Na vile Mungu amekufanyia kazi mingi, na niguo Ngai niĩ Nyambura andutĩire wĩra mũnene. Ingĩgakinya gũkinya haha ndĩrĩ, Ngai andutĩire wĩra mũnene mũno makĩria. Nĩ wĩra ona ũtangĩhota gũtarĩrĩka. Ngai ndandutĩte haha, andutĩte kũndũ kũraihu mũno makĩria. Mawĩko marĩa njĩkĩire nĩ manene mũno makĩria. Maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire nĩ manene. Mĩtino ĩrĩa anjehereirie nĩ mĩingĩ mũno makĩria. In fact, ndingĩrĩ muoyo tiga nĩ Ngai. So, ndũgetĩkĩre gũcoka Canaan. I mean, ndũgetĩkĩre gũcoka na kũu Misiri kũrĩa waumire. Ndũgetĩkĩre, usikubali gũcokerera mawaganu maku ma tene. Ona rũgendo rwaritũha, menyaga Ngai e hamwe na ithuĩ. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Ngai agũtongoria, akũgitĩre na akũmenyerere nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.